Aikari a Kieni nĩ makaire thirikari kwarĩra werũ mendekithia ma kuongerera mathogora ma maĩ, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtiga makĩria ma ahũthĩri a maĩ 300,000 na mũrigo mũritũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kieni Water Community Project maugĩte mũingĩ hamwe na anyiti itemi matinakuruhanio mogarũrũku-inĩ maya. Ithuĩ tũrĩ atongoria a ikundi cia maĩ Kieni itanyihĩire 60 arĩa me mbere itũ na arĩa tũrũgamĩrĩire ahũthĩri a maĩ makĩria ya andũ 300,000 nĩ tũraregana na rĩendekithia rĩa nyongerera ya maĩ kuma thumuni nginyagia ciringi 2 o harĩ cubic meter. Maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba na gĩcunjĩ gĩa 4 kĩa watho wa maĩ, icunjĩ iria ciugĩte mũgarũrũku o mothe matabanio na njĩra ya ũtheri na mũingĩ ũgakuruhanagio. Itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio hatarĩ mĩgambo itũ. Nĩ magararĩte mendekithia ma waragania, ũtheri na gũkuruhania anyiti itemi ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathanĩte. Maugĩte itua o rĩothe rĩa kuongerera mathogora ma maĩ nĩ rĩkũhotomia mũtũrĩre wa aikari arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi na arĩithia a mahiũ. Nĩ mũrigo mũnene harĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo icagi-inĩ, arĩmi na ikundi cia maĩ ma matũũra-inĩ. Gũtirĩ kĩmenyithia mĩcemanio ya anyiti itemi ona kana mũingĩ kũũrio maheane mawoni mao mbere ya gũcabithio kwa watho mwerũ. Rũrĩtana rĩgĩikio kũrĩ Ministry ya maĩ na rũhonge rwa Water Resource Authority kũrũgamia mũtaratara ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Tũroria Ministry ya maĩ hamwe na rũhonge rwa kũramata maĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia nyongerera ĩno na gũkuruhania anyiti itemi na kwaga ũguo nĩ twĩharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere thirikari ĩrageria kuongerera mathogora ma maĩ, amu rĩendekithia o ta rĩrĩ nĩ rĩendekithĩtio mwaka wa 2021 na rĩkĩrũgamio nĩ igoti mwaka wa 2023. Ndagĩtarĩ nĩ ithuĩ tũkaga kwara raini ta atumia, rĩrĩa gũtarĩ maĩ nĩ ithuĩ tũthiaga rũĩ, na rĩrĩa twaheo irio nĩ tũconokaga mũno, na nĩkĩo tũroria rĩrĩa watũrĩhia maĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ ũrĩtũheaga irio na guoko gũkũ na ũgatũrĩhia maĩ na guoko gũkũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.